Gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri gĩkoragwo na kaũntĩ inya na ũtonga wa kura citanyihĩire mirioni 2, ona gũtuĩka nĩ ciĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩra hanini IEBC yarĩkia wandĩkithia wa aikia kura erũ, mũbango ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kura ici nĩcio mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto atarahitha ũrĩa cinyoteire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka tũrorete. Nimekuja kuomba kura yenu ya Hustler Nation tuweze kuunda serikali mwaka ujao pamoja. Mutanipatia? Hebu nione kura ya Hustler Nation, kura ya Hustler Nation. Ruto erĩte ang'ethanĩri ake matige gwĩtigĩra nditimũrano ya gĩthurano twerekeire, akĩmatara atĩ kwĩhocia mathagu-inĩ ma President Uhuru Kenyatta na mwĩhoko wa atĩ mũthia-inĩ nĩakamarathimĩra gĩturwa gĩkĩ kũratũma mate mahinda ma bata na rĩu nĩ ihĩtia rĩtarĩ ũrekeri ũteti-inĩ. Wawache kusumbua Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sisi ndio tulimsaidia akakuwa rais. Saa hii wanamzunguka, sijui tupange, sijui tupange. Wawache Uhuru Kenyatta, wanashindana na mimi, hawashindani na Uhuru Kenyatta. Wakuje, they must face me. We are telling Gideon Moi, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Raila Odinga, time is running out. Whether you come as a group or as an individual, the Hustler Nation is waiting for you at the ballot. Munini wa president atuĩkanĩtie matũũra-inĩ ma Mumias, Shinyalu na Sabatia kaunti-inĩ ya Kakamega aumagarĩtio nĩ mbatuni yake ĩrĩa wikendi ĩno ĩgũkorwo ĩkĩgeria kũiguithia gĩtarũ gĩkĩ atĩ Ruto nĩwe mũhonokia ũrĩa ũgũka kũgĩkũra kuma mĩtangĩko-inĩ ĩtiganĩte ĩrĩa nĩ hamwe na thogora wa igoto wa igwa na kwarahũra kambuni cia cukari. Musihangaike kutafuta mtu ambaye haelewi matatizo ya Wakenya. Mwenye kuelewa shida ya Wakenya ni huyu William Samoei Ruto. Uchaguzi ujao imekuwa kama mchana na usiku kati ya Chief Hustler, chama ni UDA na ajenda ni kusaidia mwananchi wa kawaida. Ukienda upande ingine ni ule mtu ambaye ni project ya serikali. Munini wa president no athing'ĩrĩirie gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri kĩingĩra iburi-inĩ rĩa kĩama kĩa UDA agĩtĩtĩrithia atĩ nĩehotorete kũnyitithania bũrũri na thabarĩ ĩno aramĩambĩrĩria na njĩra ya kwaga gwĩkuruhania na ciama cia ndũrĩrĩ kana icigo itiganĩte. Lakini tumesema mimi nitatoka Jubilee, hawa watatoka ODM, wale wengine watoe huko, tukae mahali moja. Chama ya mahasla inaitwa UDA. Wheelbarrow ndio alama na maneno ni kazi, ni kazi. Nauliza nyinyi watu wa Butere, mnataka tuungane pamoja? Kura ya president tutakupigia wewe William Samoei Ruto. Kura ya MCA, kura ya MP, kura ya senator tutapigia wale ambao watasimama kwa UDA. Sisi tutaka huyu William Ruto atafanyiwa interview na mahaslas. Sawa sawa? Sisi interview tunataka ni ya mahaslas. Na mimi nataka niwaambie, muko na nafasi ya kuunda serikali yenu mwaka ujao. Thutha wa kũrĩkania na kaunti ya Kakamega, mũthubarĩ wa mũnini wa president wĩrĩgĩrĩirwo gũtonyia mũrurumo waguo kaunti-inĩ ya Bungoma mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tuko pamoja, sio?